Kaherika atongoria mũng'ethanĩro mũma mwena wa Garissa kuha arũmĩrĩri ao kwĩyumĩria na njĩra nene kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Mũcemanio-inĩ wa mũingĩ atongoria aya ningĩ nĩmakĩrĩirie kũnyũrũria thirikari ya Jubilee mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Wao wenyewe wakajua safari hii sio mchezo. Mũng'ethanĩro na kũrũgwo ngĩtetia ũrĩa macini cia BVR iria irahuthĩka wandĩkithia-inĩ ũcio wa aikia a kura iranyaganio bũrũri-inĩ. Atongoria aya macukĩire Jubilee kĩrĩa maugĩte nĩ gũkugia wara hĩndĩ ya wandĩkithia ũcio. Nĩ mĩario ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ Senator wa Machakos Johnston Muthama ũrĩa ugĩte macini icio citikũigana kũrĩa kodi ĩrĩ na ũrũmĩrĩri mũnene harĩ wandĩkithia ũcio. The BVR keys that were given here comparing with the polling stations, it means by the time the expiry date of registration will be in place, between 25 and 30% is what will have been registered. By the time kwandĩkithio kwa mĩtĩ kũrathira, andũ nĩ magacoka mecokanĩrĩre meta nyũmba yao mamenye nĩ twahota kũingĩria kura cigana ũna, na rĩu no mahote manjie anticipate kũhotana kumanagia na andũ acio mahota kũingĩria hĩndĩ ĩyo. No mĩario ĩno nĩ nyũrũrĩtio nĩ atongoria a Jubilee makĩũria arũmĩrĩri ao kwĩyumĩria na njĩra nene kwĩyandĩkithia. Leo nimeita wana bodaboda wote na tumeelewana na tumepanga mkakati ya kwamba watahakikisha ya kwamba kama kuna mtu ana transport ama kama kuna mtu ana namna ya kwenda kukata kura atapelekwa, alafu hiyo bili italetwa kwangu. Ugira strategy ya ina thirikari kana kiama kia Jubilee ni very powerful na nĩ marahota kũmenya kura iria nyingĩ nĩ anake anini na iria tu matarĩ nacio na no ũrore nĩo mara target nigetha mahote kũmaingĩria moe kura. Ona atwarithia bodaboda mwena wa Eldoret onao nĩmeyumĩrĩtie gũtigĩrĩra andũ nĩmeyandĩkithia ta aikia a kura hĩndĩ ya wandĩkithia ũcio. Kila mwenye tutambeba tutahakikisha tunamhubiria kuhusu kubadilisha nchi na kuleta viongozi wale ambao wanastahili. Kwa hivyo anahitaji kuwa mpiga kura, na ili awe mpiga kura lazima awe amejiandikisha kuwa mpiga kura. Ya kwamba kama wewe ni mkazi wa Langas, hatutakuwa tunakubali kubeba mtu bila kura. Na pia upande ya manamba sako. Na tutahakikisha kijana yote ama mama yote ama mtoto mwenye amefika umri wa miaka 18 akipanda gari lazima akuwe na kitambulisho na kura. Jubilee ĩrongoreirie kwandĩkithia aikia a kura milioni 5 kahinda-inĩ ka mweri ũmwe ũkĩte. Jubilee ningĩ ĩgĩthingata arũmĩrĩri ao kwĩyumĩria hĩndĩ ya wamũrani wa kĩama kĩu. Twambe tũrore nomination. Atongoria ega nĩ maremagwo kũingĩra nomination nĩ ũndũ wa hooliganism ĩrĩa ĩho. Koguo kĩndũ kĩa mbere nĩ hotete gũ safeguard ũici wa nomination. Koguo hau tũkamba tũkahatukia ũndũ mwega. Manyingĩ ikoragwo na ũkora mũno nomination. Na gũtirĩ mwana siasa thĩinĩ wa bũrũri ũtoe nomination ũtatigĩrĩte nomination. Kĩndũ kĩrĩa kĩ different na kĩama kĩa Jubilee nĩ atĩ nomination they will be credible, ĩgĩkwo nĩ IBC na ni members makauga no gwĩka. Na wamũrani ũyũ ũkĩte o rĩrĩ kĩama gĩkĩ kĩrarugũririe kandi ya kĩrĩu ĩrĩa ĩkahũthĩka hĩndĩ ya wamũrani wa kĩama kĩu. Kandi ĩno ĩrongoreirie kũgacĩria waraganu hĩndĩ ya wamũrani wa kĩama kĩu. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.